Ceceni ya Wimwaro FM iria imemerekagia na rũthiomi rwa Kiembu na Kimbere na iria ni gatagati ga ceceni 13 cia radio rungu rwa kambuni ya ũmemerekia ya Royal Media Services ni kũngũĩire mĩaka 17 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kũmemerekia. Wimwaro FM yarugũririo tarĩki 25 mweri wa gatatũ mwaka wa 2008 na ceceni ĩno nĩ ĩkenereirwo nĩ athikĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrutani wao ucanjamũra gatagati ka maingĩ. And we really want to genuinely thank our listeners who've been together with us for the 17 years. We are so excited to be celebrating 17 years of broadcast. It has not been an easy job for us, but I want to really thank the team behind me here. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Embu Pamela Njoki na ũrĩa warĩ ũmwe wa arĩa maambĩrĩirie kũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ĩno ya rugũrio nĩ acokeirie ngatho amemerekia nĩ gũtuĩka kĩmũrĩ kũrĩ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ. Oho nĩ makũngũĩire athikĩrĩria nĩ ũnyitanĩri wao. Na ũmũthĩ tũrakũngũĩra mĩaka 17 kuma kameme ka Wimwaro kambĩrĩria 2008 na twambĩrĩrie ũmũthĩ tarĩki 25 mweri wa gatatũ mwaka ũcio narĩkia kũgweta. Mbuge Wimwaro nĩ kinyũkĩtie makinyo manene mũno na makinyo maina gĩtĩo mangĩhota gũtĩĩka thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya wana thĩinĩ wa Embu County nĩ ũndũ wa mawĩra mega marĩa marutaga kũthomithia andũ na nginya kũmamenyithia andũ maũndũ matiganĩte. Ona ithuĩ kuma gũkũ kwa Inoro TV tukendithĩria amemerekia na athikĩrĩria a Wimwaro FM ũkũngũĩri mwega. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Mwangi wa Shira.